mwihoko wakwa mwiroreri wa Kameme TV ni uthiete na mbere na kwagirwo ni muthenya wa umuthi muthenya uria uihire mihango meingi makiria cikaro-ini cia bunge gwata mathibitari muingi ugikiyandikithia na mutaratara mweru wa ugima wa mwiri na kwa kuria bunge turamenya mutaratara wa kuhagura deputy president no uragithie na mbere na mihango yo yothe igukorwo gikumenyithia ni njitagwo mura wa ndungu nake mwathiri na njira ciiko etagwo wagaki wa muthoni no tukwambiriria na matemo. Maria tukuharireirie mohoro Matuuraini. Mutaratara wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua gutemanio bunge-ini guku mubunge wa Kibwezi West Mwengi Mbotusi agitamburukia mahitia 11 maria magomeire munini wa president. Ni mariko maya Rigathi wa Gachagua ekete maratuma your excellency wenda go sacrifice jamba ya rurire jamba ya kirima. Abunge kuma kaunti ya Murang'a kuregana na mutaratara wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua uri utegemanio bunge-ini miaraho ya umuthi. Na minister wa ugima wa mwiri Deborah Baraza kuruguria mutaratara mweru wa motungata ma urigitani wa SHA akihinyiria ati gutiri mukenya ufatie kuimwo motungata ma urigitani. Ngakwihoya na gitio kinene witikire kunyitanira nani thiini wa umemerekia uyu wa mohoro Matuuraini na tukwajiria na riboti yo ndakumenyithia hau kabere na mubunge wa Kibwezi West Mwengi Mbotusi ni atemanire mutaratara wa kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua bunge-ini ya bururi thutha wa kungania thaini 291 aria maranyita baru mutaratara uyu wa kuhagura Gachagua kuma giturwa-ini giake. Mutuse ari mutaratara uyu akuruhanetie Gachagua na mahitia 11 mamwe mamo ari kuhunjia ndeto cia kugayukania muingi gwikuruhania na ciiko cia ungumania kwagira gitio mutongoria wa bururi William Ruto na ndundu ya minister utheri muru wa wabici yake na magithiaga na mbere. Gachagua ni ahetwo mweke wa gugetetera tariki 8 mweri uyu mbere ya bunge guku mawoni ma muingi megie kuhagurwo Gachagua magitanywo kuhanika tariki 4 mweri uyu kaunti-ini ciothe. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya atinda cikaro-ini cia bunge na no ina riboti ino. Mr. Speaker, as members will realize, the particulars of these grounds are that His Excellency Rigathi Gachagua has engaged himself in acts of omission and commission that constitute offences under our Constitution, offences under international law, and offences under our own statutes. That His Excellency Rigathi Gachagua has committed crimes under Sections 45(1), Section 46, Section 47A(3), Section 48(1) of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Anti-Corruption, Mr. Speaker, honorable members, Anti-Corruption and Economic Crimes Act, by using his office to unjustly enrich himself, by using his office to acquire within 2 months properties well beyond 55.2 billion. And Mr. Speaker, I will demonstrate before this House that during the presidential debate, if I may be listened to, Mr. Speaker, that during the presidential debate, His Excellency Rigathi Gachagua did declare that he was worth 800 million. We are aware that he's paid slightly over 1 billion, meaning that for the last 2 years, the match he could have accumulated justly is about 24 million. But I will demonstrate before Kenyans that he has properties to himself, the ones that I was able to get in my time of research, worth 5.2 billion Kenya shillings. This is what we call unexplained assets. Na riboti ni turarumarira nayo na ngamenyithio mwandiki witu Mwaura wa Gunya no arathie na mbere na kumiruga na ni gukinya no turio cikaro-ini cia bunge. Abunge atano wa kaunti ya Murang'a na senator wa kaunti ino ni magiire kiene thitango cia kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua thiini wa gikaro kia bunge makiuga hena uteti urakungirio gicigo kia Mount Kenya na riu marauga ni meririte kureka ndereti ino ikinye gikiro-ini gia kwariririo ni bunge. Ihinda-ini riu ni marutire mukana president William Ruto wa kwaga umithio wa kura kuma kuri gicigo
giki marauga we arari na uhoti wa kuhoria mwaki uyu wa kuhagurwo kwa Rigathi na ningi makiuga koya kuingira kwa ODM thirikari-ini kwari na kadi hithe. Mubunge wa Mathioya Edwin Mugo, mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na mubunge mutumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina no matauma giikaro-ini giki. Ndagika nini cia muthia ambunge atano wa kaunti ya Murang'a na seneta wa kaunti ino nimeyumiritie kurugama na munini wa president Rigathi Gachagua makiuga thitango iria aratungio bunge-ini cia kumuhagura itire na muthingi na ti nginyaniru. Ambunge aya tiga mubunge mutumia Betty Maina, Ndindi Nyoro wa Kiharu, Edwin Mugo wa Mathioya aria matauma giikaro-ini giki maugite na mugambo umwe Gachagua gukuruhanio na kwagira kiene tafaria cia thirikari kurikana ni ahotete kwigwatira utonga utaramenyeka kuria umite miaka-ini iri ya Kenya Kwanza wata gukuruhanio na mirurungano ya Gen Z thitango ire na muthingi na riu marauga President Ruto ena uge munene thiini wa ndereti ino. Bara no ni akirwitwo members akirwitwo kiama kia UDA maka-accuse party leader, deputy party leader wa kiama na tutinona na ndirageria kuga muru witwa Gachagua aria wothe ni wa display committee aria mena maundu make magwete hau atina kinya aratengerio kuria gwetagwo parliament for impeachment. Deputy President Rigathi wa Gachagua danaheo kamweke ga kwiaria kana urio ciuria twacoka twatariria ati kiama gitu kia UDA kiria ithuothe twaingirire guku nakio ni kiri uria andu mangihitania macira mau maciragwo na njira iyo ndihuthiritwo uguo tukoiga ithuĩ tungienda ko ni kuhoteke wambe cira ucio twarwo gwi kiama utwarwo nigetha disciplinary action ire yagireire gukorwo mechanism ya disciplinary cases ithie na mbere tutigirire ati Rigathi ni aheo kahinda ga kwiaria na gucokia ciuria. Ambunge aya marauga gutire hindi gicigo kia Mount Kenya kingitikira guthinikania Gachagua amuna President William Ruto riria ari munini wa President wa kana Uhuru Kenyatta gutire hindi kuri kwagia na ithugunda tariri ria kumuhagura. Niki gikugiria twicirie haha hena guoko kuria kuratindika maundu maya mathie handu ha kugerera watho-ini uria wagiriire. Tutiramenya kiria kingikorwo ati orire tuima ningi turageria gu stabilize ria turai na thina wa Gen Z ningi ni twambiriria cira ungi ukurehe githagathago especially gicigo gitu kia Mount Kenya na no turia andu mecokere na mecirie keri nigetha mahote gucira cira uyu. Ni tukumenya ona gutire thirikari endago ya broad based kiria giatuma marehwo ni kura cingihe tondu ODM iteho kura itinjaigana ni kura cingihe getha Rigathi wa Gachagua atuike wa guthinjwo. Gukire uguo seneta wa Murang'a Joe Nyoto ni aithuritie ati mari na nganja na gukuhanio kwa ODM thirikari-ini riu akiuga kwaya guoko kwa Raila Odinga kuri ndereti-ini ya gutindika Gachagua kona-ini. Ihinda-ini riu ni merite President William Ruto etikire maiguithanio na munini wake agikorwo kuri na undu tamukenetie kwaga uguo ariganirwo ni gikabu gia kura kuma gicigo giki ikirikaini ria keri ria gwetha utongoria githurano-ini kia mwaka wa 2027. Ndacera matura magurito maragwa ndathie kigumo ndathie kangima andu maragwa na mugambo umwe makoiga kanyu ona katae kaguru kumwe ona gatari ritho kau no kanyu njuge nĩ thoni mũna nĩ kĩeha kũrĩ ithuĩ atongoria Murang'a nĩ ũndũ wa arĩa macainĩte nĩ mere mena opportunity ya gwĩtheria kũrĩ mũingĩ witũ na kwaga gũvũtĩra motion eno. Ihinda-ini riu atongoria nene ya makanitha ni makomithitie kuhagurwo gwa Gachagua makiuga ni athurirwo ti kwamurwo amurirwo. We rebuke the sponsors of the impeachment motion against the lawful elected Vice President of the Republic of Kenya. The motion only served to divert Kenyans, overturn the will of the people of Kenya, and divert the attention of Kenyans from important issues of national development of the price of political expediency. Kenyans, you need to be peaceful people. Even politicians, address whatever you are addressing in peace. That will save our nation from all confusion we have left and right in nearly all counties. Atongoria aya maugite kanitha nduri na kanya ga gwitikira uteti utari na uguni guku ningi makiuga thirikari ni yuranitwo na mathina maria mangetheire a Kenya gwata gutherema kwa ungumania. Handu-ini ha Kameme turi riboti-ini icio ciegie kirima na munini wa president igongona ria mahoya ni ritafanĩirio thoko-ini ya Karati na kaunti-ini ya Nyeri kuhoera munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua thutha wa mũtaratara wa kumuhagura gutengemanio bunge miaraho ya umuthi. Mahoya maya matongorio ni MCAs hamwe na ahũri biacara kuria macukeire President William Ruto ukunyanira munini wake Gĩtaũ wa Wanjikũ nake na riboti ĩno.
Gikundi kia MCAs kuma mbunge-inĩ ya Nyeri nĩ mahugukiire mahoya thutha wa mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa President Rigathi Gachagua gũtegemanio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse. Nĩ gũtegemanio kwa mũtaratara ũcio ambunge atano gatagatĩ ga atandatũ kuma Nyeri nĩ mekĩrĩte thaĩri ya kũhagũrwo gwa Gachagua ũrĩa wĩkĩrĩtwo thaĩri-inĩ ya mbunge 291. Riu MCAs makiorota President William Ruto nĩ gũkunyanĩra mũnini wake. Tũkũnyitanĩra hamwe nĩ ũndũ wa kũhoya twambe tũige mbere Ngai tondũ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yathurirwo na mahoya. Na koguo rĩrĩa ũmwe witũ arĩ thĩna-inĩ no nginya tũrũgame na mahoya na maugire matigũthiĩ straight-inĩ moka mahoere mũno ambunge aitũ. Rigathi wa Gachagua tondũ nĩ aragerera ihinda iritũ na twakorwo tũkĩmũhoera tũkĩũria Ngai amonekanĩre amwe hinya amũmĩrĩrie na mũno makĩrio na ithuĩ akorwo wa gũikarania hamwe na ithuĩ. Wa kerĩ twahota gũkorwo tũkĩhoera President William Ruto aririkane kawega kamwe karĩa Deputy President anamwĩka especially hĩndĩ ya campaign. Wa gatatũ no twakorwo tũkĩhoera nginya macaitani marĩa maingĩrĩte thirikari-inĩ ĩno. Na mũno tũhoere President witũ eciria rĩa kerĩ amenye Rigathi wa Gachagua arehire kura nyingĩ makĩria 47%, koguo kũmũruta egũkorwo etiganja tondũ Rigathi wa Gachagua ndekuma thirikari-inĩ arĩ woike tũkuma tũrĩ ithuothe. Ambunge a Nyeri arĩa mekĩrĩte thaĩri-inĩ Joyfrey wa Ndeto kuma Tetu, Njoroge Wainaina kuma Kieni, Eric Mwangi kuma Mathira, Michael Wambogo kuma Othaya na Duncan Mathenge kuma Nyeri Town, mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akĩaga gwĩkĩra thaĩri. Kwenda ũitangi wa thakame thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ tuonete ciana citũ ikĩũragwo igĩkua tũtikwenda rĩngĩ na nĩkĩo tugire tũtikumĩra bara maandamano tondũ twĩna right nginya ya kũruta nguo atumia tũciĩruti ũguo tũthiĩ tũrĩ. Angĩkorwo Rigathi wa Gachagua mwana witũ nĩ akũhĩtĩirie gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ athuri na nĩ kũrĩ athuri tũhete gĩtĩo mwete na wete athuri mwarie na mũcokano. Angĩkorwo nĩ thirĩ ithuĩ nĩ tũkũrĩha tũrĩ aruti wĩra na nĩ tũkũrĩhĩra Rigathi wa Gachagua thirĩ. MCAs moigĩte ndereti ya kũhagũra mũnini wa President nĩ hĩtũke nĩ mahinda na nĩ marahoya ambunge gũteanĩrio ũteti ũtarĩ na kĩguni. Uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ahũri biacara makĩenda atongoria mekĩrĩre tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Andũ wa kũ-address maũndũ marĩa mara-affect mwananchi. Ciana citũ cia university ciĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Arĩmi aitũ akahũa no kuoya maroya mathege nĩ kwaga mbia. Ũhoro wa health ndũrĩ ũragĩa na njĩra. No ambunge aitũ wĩra wao no gũthiĩ kuoya signature gũtinda kũrĩa bunge makĩheo mbeca milioni cia mbeca atĩ moke marute Deputy President Rigathi wa Gachagua gĩtĩ-inĩ. Kiuga atĩ athamaki mangĩũkanĩrĩra bũrũri-inĩ wa thira ithuĩ no tũmahoya atĩrĩrĩ matige gũkanĩrĩra nĩgetha mũndũ ũrĩa mũnini mũrĩmi ũrĩa mũnini nginya kanitha nginya andũ othe maikare wega ndagĩka ĩno gũtikarĩte wega. Kameme TV gĩkũhe ũhoro Gĩtaũ Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kuma thoko-inĩ ya Karati na njĩtĩkĩria tũrĩhe bill cigana ũna nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This September endelea kufurahia na starter.